nemono mono inyuo the mona the nambere na gutwari gukoro mukiaraniria na ithwe ni drone abisaicio umwono ryonge ni kuma kundu gugwitwo migori na kuo migori ni mokire rucini tene katuone kundu kuo ni mokire migori rucini tene na matua noginagia makorwo makirurungana no ndakirwo ni ndathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩ ũgitĩri kũu no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgacĩrithĩtio mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia kũrĩa kũngĩ tondũ andĩkĩtwo a mohoro hatirĩ handũ tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩ kũndũ guothe na tũgũkorwo tũkĩmuonia guothe ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ho gũkũ Nairobi nakuo twĩna makĩria ma reporters aitũ makĩria ma atandatũ arĩa nao marathiĩ mathiũrũrũkĩte makĩenda gũtuonia ũrĩa kũhana tũrĩmũrehagĩra maũndũ mohoro maya kuma igũrũ na thĩ tũgĩkuonagia ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũguo ũguo nĩguo kũhana andũ nĩ mene ngwĩciria ũkĩrora nĩ ũkuona matuka nĩ mahinge wathiĩ ũguo ũkona barabara rũrũngani marĩ o kũu nĩ manjirie nĩ mekwanjĩtie o karũcinĩ tene kũrũrũngana no ũkuona mahiga ngwĩciria nĩ megũikagia nyaigĩ no kũragĩthiĩ ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere gũkorwo wĩigĩtwo mwena ũcio ũngĩona nginya thima moto me kũu nĩ ũndũ wa ũndũ wothe ũngĩũka gũtuĩke atĩ nĩ hekumĩra mwaki handũ harĩ hothe mĩrũrũngano ĩrĩa twĩrĩga kuona mũthenya wa Tuesday yaani mĩrũrũngano yakirie mĩaki mĩingĩ mũno ngwĩciria rũhonge rwa ũgitĩri naruo rũgokĩra rũkauga no nginyagia ona makiumagĩra gũkĩgĩa na ũgitĩri no nginyagia nao thima moto magakorwo marĩ o hau nĩ ũndũ wa kũria mĩaki ĩngĩũka o rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgũgũtwara kũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩgũceria bũrũri ũyũ wothe handũ warũma tũkuonie ũrĩa kũrathiĩ na mbere na marĩa marathiĩ makĩhandĩkaga santi sana na inyuĩ othe mwĩ mĩtambo-inĩ tũkamũcokeria ngatho mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ Bernard Kamau nĩ nguonete mũndũ kũgeithĩtie mũnyui ũretwo Tony Shira kuma kũrĩa Seattle Vero asanti sana mũtema kũmũ ngatho nyingĩ mũno thayũ thayũ mũthuri na age aige drona me mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ he andũ tuma mũthuri ti Joshua harĩa ha president gũkorwo akiuga atĩ nĩ a concede tũngĩcoka na thutha tũrore maandamano maya harĩa mambĩrĩirie na this is my honest opinion ĩrĩa ngũ brief rĩngĩ nĩyo ĩra kiuga ĩ concede ũngĩkĩrehe ũngĩrora juma-inĩ ĩrĩa ĩngĩ maandamani arĩa maandamanaga marĩ very peaceful na nĩ monekaga mena ndũmĩrĩri marapas ũngĩũka juma-inĩ ĩno maandamani arĩa maandamanire mũthenya wa mathaa ma rũcinĩ ũkinya harĩa thaa mũgwanja-inĩ thanyanya mauma peaceful ona arĩa marĩ taũni magũkwĩra kinya nĩ mathiaga makĩroraga atĩ gũtirĩ ũmwe wao ũrahutia kĩndũ kĩa mũndũ kana ũrathũkagia kĩndũ kĩa mũndũ no nĩ twacokire kuona wanangĩki wahanĩkire mathaa ma hwainĩ nginya matuka ta ma Naivas mahoteli taũni nduka cia thimũ ikĩborwo mũno rĩu president akiuga I concede ndĩrona maũndũ merĩ maĩ na maandamano maya andũ arĩa mauma na genuine concerns cia finance bill ĩno ĩrarĩ ho acio nĩo arera atĩrĩrĩ I concede mũgambo ũcio wanyu nĩ ndaũigua no ũngĩnyitithania kau na speech yake ya ũtukũ ũcio ũngĩ hwaĩ waiyo nĩ augĩte atĩ ndagwĩtĩkĩria ũthũkangia wa indo na kinya na ũthĩrĩ kiugo kĩritũ mũno ndigũtira ngĩcokera haha atĩ ũrĩa mũndũ ũkũgera gacĩra kau ihĩtia rĩrĩa angĩkorwo agĩka nĩ thengio nĩ wakĩkĩgwĩta nĩ nda concede ũhoro wa finance bill andũ arĩa mauma na genuine concern ya finance bill rĩ nĩ nda concede no mũndũ ũngĩ o wothe ũgũthiaga beyond the finance bill rĩu ũcio auma na agenda ĩngĩ beyond the finance bill. Lu adora mau ma genuine protesters nyo do finance bill. Ni ya concede kuriyo. I agree atia. Na niko jitikiria juga ni wathikiria mo reporter kuzi na waweru. Eh, atuga ati adora maronekete mena wendo munene muno. Awa maranyitana muno generation ino. Ino ni gucenjia kinya political landscape ya bururi wa Kenya. Tura tene turauga turi adwa kafira
Tondu andiketwo amohoro marathie mathiete ketue kamau